Juma witoka nyuma ganie ngageinie ruse Nega Nongejera ni mairoshi gana Kwa wito wadie kwa mae baby Inge kama modeita monete Nega Onario wa renge na mia maito Tũthondekera hwaĩ-inĩ witũ mũthĩ wega mũno. Warũgamia mũgithi harĩa ũtarũgamaga nĩkĩ? Ũrũgamagĩrio ha? Ũrũgamagĩrio ha? Wakĩrũgamio gatagatĩ. Tũgĩthiaga mbere ndũgũkĩnyonia nĩ ha? Nĩ warũgama rĩ. Mũgithi nĩ ũthiaga kahoro ũkarũgama. Rĩu ũrarũgama pap. Mũthikĩrĩria nĩ Juma warũgamia tini. Na niĩ ti ndarũgamia nĩ kwĩrwo nderwo ndũgami. Twendere. Rĩu rĩ tũrĩkĩrĩria ũgĩtũrĩkĩrĩria rĩ ũgũtũrĩkĩrĩria na rĩu reggae we nĩ ũkũrĩkĩrĩria reggae country tũkũinĩte sawa nĩkĩo ndarũgamia kwĩroreria ũnjohere nĩgetha tũkorwo tũgĩbangana na mũndũ ũgwĩtwo Kama nĩgetha nĩ ngorwo ngĩgũbangĩra bagi ciaku nĩ sawa rĩu rĩ nyamũ ĩno na kilo cigana kana ya kilo 5 ithano ya mbere ĩko ya 10 na ũkuua na mũgongo kuua kima mũgongo ndũgũgĩthiĩ wamenyerire Mwana ndũthiaga gym mũhanaine na Wangũkũ. Ai ndona ũrĩa njĩkĩte ũrĩa. No Wangũkũ. Rĩu rĩ tũhe namba yaku ya thimũ mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Mwĩro rĩu tũraingĩra kũrĩa kwa Reggae Jamaican Wajakoya. Nĩguo njigua makiuga tinie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 770 227. Hiyo ni M-Pesa 0775 770 227. Bado no ni ya Telcom no ndire M-Pesa koguo social media ciakwa nĩ makona ndarama-inĩ ndathiũrũka ũguo ũkoya rĩtwa tondũ ndagweta rĩtwa rĩ matiĩmenya kwanja nĩ iritũ kwanja ithio amũranga na kũrĩa mũndũ wa Nyĩrĩ nĩ kũritũ mũno ĩyo ara rĩ nĩ iritũ Krack Wizz mũndũ wĩtwo producer wakwa etagwo Caleb na nĩ endete reggae mũno nĩ mtu wa reggae nyoni aruta ngũbia anapenda reggae sana ani signo ũrĩa arutire ngũbia nĩ nyoni signo ũcio igo tũmũhĩte mũno tũtũre tũraingĩra mwena wa reggae ũguo ndira kĩndĩmere kwa heri wendo gũtũrĩkĩrĩria no jam down niĩ mwĩroreri reke njehere haha ndigĩre mũndũ ũgwĩtwo Kama kana mũndũ ũgwĩtwo Krack Wizz akorwo agĩtũrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Juma wa Kariũki tũgacemania haha Friday ũkĩte ngĩkũrehera njoru ĩngĩ ũmũthĩ tondũ njoru itũ aguma mũndũ ũgwĩtwo Kama tigĩrũ over goodbye But when we were at the party, I was disappointed. All we could hear there was the crackado. All we could hear there was the shooby-dooby, yeah. They played there was not good for a Rasta man, yeah, was not good for a ninja man. Garang, going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. Going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. Ayebaki, soka zeko tinga mae, yanga ina mobali nanga.
ndalomoka bamama alana yosukiza bilobe lango ya bato likwela yanga